Ngai wajeta TV ni daku gaithia hwaini wa umuthi ni joe ni ukiumerile wira na wagikoro riu kihurukite oro hau wetereire tafarire no horani itako matiro kama muturire kuma guko kwa jeta TV utali wa rurire jeta go pastor wa roi ni gukoro ngiterefa program wino ya matiro kama muturire ni ngwiraga muturire ni uri matiroka ni uri morito maguo ni wikoraga umuthi wi iguru rucio ugekora wi thi na tikuga ati tondu ni wekora wi thi ndukarahuka ringi no uri arahuka ni ngenete muno muno ni arĩa othe makoretwo makĩrorera tabarĩra ĩno mũkanyandĩkĩra mũkanjĩra maũndũ mega na pia mũgakĩnjĩra ũrĩa tabarĩra ĩno ĩkoretwo ĩkĩmũteithia na ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ na gwĩkĩra andũ hinya na ũmũthĩ ũyũ ndĩ gũkũ na ndĩna mũgeni wakwa na kwĩna maũndũ ingĩenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria megiĩ matiruka ma mũtũrĩre. Mũciari, nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo wĩna kĩo kĩnene mũno gĩa gũthomithia mwana waku na gũtirĩ mũciari ũtendaga mwana wake athome. Mwana ũcio agathoma kuma kĩrathi kĩa mbere ageka kĩa 8 agathiĩ agekora nĩ aingĩra secondary na agathoma wega mũno gĩtagatĩ-inĩ gĩake gĩa gũthoma secondary na kũrĩkia kana ona thutha wa kũrĩkia agekora nĩ aingĩrĩra mũikarĩre na mũtũrĩre ũngĩ ũtarĩ mwega. Mũciari ũkaigua nĩ watuba tondũ matanya maku nĩ maga gũkinyanĩra. Ũrathomithagia lawyer, mũndũ ũcio agacenjia ũgakora nĩ athũkire nginya mũtwe, rĩrĩ rĩngĩ agatwarwo kũndũ gũgwĩtwo rehab kana agatwarwo Mathare, wĩtagwo matiruka ma mũtũrĩre. Ngoro yaku ĩkaigua nĩ yahinyĩrĩrĩka mũno. Na ũmũthĩ ũyũ ndĩna mũtaarani ũrĩa ũgũkorwo agĩtwarĩria igũrũ rĩa maũndũ macio megiĩ drugs. Nĩ ndĩramakire mũno kũigua atĩ iranyuo nginya nĩ ciana cia standard 5 nginya standard 3. Mwana nĩ aranyua bangi, nĩ aranyua ndawa cia kũrebia na igakorwo nĩ iraaffect family handũ hanene mũno. Ũguo nyitanĩra hamwe na niĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndũkehere mĩtambo-inĩ ĩno mĩhorani ya Njata TV. Gũkũ nokuo tugaga nĩ ũtheri wa rũrĩrĩ na nĩ tondũ wa wee ũgũkorwo ũkĩũria ciũria kana ũkĩnyandĩkĩra no wandĩke kũrĩ 0701 17 17 17 0701 17 17 17 na wanyandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku nĩ ngũkorwo ũkĩmĩthoma na kana kĩũria kĩrĩa gĩothe ũngĩenda njũria mũtaarani nĩ ngũkorwo ngĩmũria. Karibu sana mgeni wakwa, wĩ mwega? Asante sana. Ĩĩ, nĩ kwega mũno pastor. Nĩ ngenete. Na no njuge nĩ ndĩracokia ngatho mũno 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 kwanza nĩ ũndũ wa kanya gaka. Thiĩ direct to kwĩ program. Rĩu nĩ ũgũthiĩ direct to the program. No mwĩrore nĩ kwanjia kũnjũria etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Thengiũ mũno mwĩroreri na nĩ gĩkeno kĩnene mũno mũno gũkorwo ndĩ gũkũ kwa Njata TV mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ andũ aingĩ no marigwo marigwo mũtaarani ũrĩa nũ. Aingĩ nĩ manjũĩ pastor Warũĩ na nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Njĩtagwo Aunty Ruth. Andũ aingĩ nĩ manjũĩ mũno, nĩ njaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũreri na maũndũ megiĩ family and relationships kana tuge ũreri na hiko. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mũno ndutaga. Nĩguo thomeire. Na nĩ ngenagio nĩguo mũno. Na mũno mũno ngakena nĩ ũndũ wa kanya gaka tũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũtũmĩri na ũnyui wa ndawa cia kũrebia. Ya, thank you mũno na karibu mũno. Nĩ gũkoretwo na kĩrĩro kĩingĩ mũno mĩciĩ. Ũgakorwo mũndũ ararĩ mũndũ mwega piũ, ararĩ mwana mwega, agatiruka. Agatiruka, kũrĩa arĩa matirukaga makagwa. Magatiruka. Rĩu ndiũĩ kana tũriugaga magwa ma mũtũrĩre. Rĩu. Ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo. Nĩ ũgũgĩtũtarĩria ũgĩtũtarĩria. Ũhoro ũyũ wa drugs. Ũhoro wa ndawa, nĩguo tũragĩta drugs and drugs addiction. Nĩ ũhoro, reke tuge niĩ hakwa ingĩũrio pastor Warũĩ no njugire. Thirikari yagĩrĩirwo kuoya ũndũ ũcio ta national disaster. No maũndũ mamwe nĩ marĩa makoragwo kũrĩa thĩ mũno. Ndũngĩona mũnyui wa bangi gũkũ Nairobi gũkũ city center. Ti mũno. No ngĩthiĩ kũrĩa icagi-inĩ kũrĩa macinani nĩkuo kũmenya ũhoro kana itĩna rĩrĩa ũnyui na ũtũmĩri wa ndawa cia kũrebia ũthiĩte. Ũnyui wa ndawa cia kũrebia nĩ wa mĩthemba mĩingĩ. Na tondũ nĩ rĩa mbere no tuge introduction tuge atĩ ũnyui wa ndawa cia kũrebia kana drug and drug addiction nĩ ũhori wa gũtũmĩra ndawa ũrĩa citagĩrĩire. Nĩ kũrĩ ndawa mĩthemba mĩingĩ, nĩ kũrĩ ndawa ici nyuagwo. Ĩta ndawa cia thibitarĩ, ndawa rigo,
dawa ngi wa u test of prescriptions no go the hard counter ni na wandikirwo na no dawa na no drug na ni kuri dawa icingi inyuwago sikenda go muno muno stimulant stimulants na maita maingi koragwo cicia gucenjia mwiri ai ma kaigua ngene manyo maigua me kuri iguru kaigua ge mai me mai iguo mauga ru dawa icio ni cia mitheba iri na kuri akimathiaga tu a point of commission uci dawa icio ongorita dawa icio tureta prescriptions magashi huthira uri agutagire utagireire na kuciria ni wirega kuigua kahinda kangi muranga andu magi complain ati kuri dawa iranyuo anake na ni prescription ni dawa athi hari counter ini andikirwo na anyua no ngero iria iguthie guikwa guika ni ngero itahana na ri kuri dawa icingi illegal kwirigo na illegal drugs irigo ni citavangi ajo hitondo no dawona cio kuri dawa cia mitheba mingi kuri citagwo sativa kuri vangi kuri mira icio cio the no mira cocaine heroin icio cio the no dawa awanyita riu ri nigu gikinyete muno uhoro uyu gagikirire ugagikirurukia nigu kwiragwo ukirukirwa kiruka mikamika ati ugakora ati riu na matura ini andu ni maremetwo na makarigwo megwika atia ni undu uria ciana citu ciurire ku kudawa ini ni kunyitana nawe kana ngunge mukono ngi ukiuga ati guthiete to a point ati nginya ciana citu cia primary ni iranyua dawa ingo kwiraga ati hehe ndikoreto turare na research he group tukoragwo nayo twitaga tumaini drug sensitization program na program weyo ikoreto igika research na maundu megi drug na matura maitu kuri ithu tuikaraga na undu uria watumakirie ni kumenya ati na sorry to say this especially on air ni kwa ciana cia primary ni kinyita handu ni irekate ni iranywa drugs no ndu uria wakiri wa kumakania ni ati oguo turauga over the counter dawa ici ngeimwe iredio ni ithue eh andu soba ta ni ndi na chemistry ni ta ndi ma chemistry ni iredio ku iredio ku na wewe mwendia wa dawa iyo ni uramenya dawa no obviously ti dawa njega kana obviously ni stimulant ni dawa ya gucenjia meciri na mwikire wa maundu wa mundu no we ta mwendia ukaga kindu twitaga madili ndika tukugate na gikuyu mitugo miega ukaga madili ugatwiga ati ni ukwenderia mwana wa primary dawa icio over the counter na uramenya wega ati dawa mwana wa primary wa mwenderia agikinya hari ya iguru mwarimu arageria guthondeki guthomithia mwana nake mwana emethaini akiro akiro thea nwanyita mwarimu agakinya handu akarigwo ni atia ikaho yagurukire aciirie ni kuguruka no in real sense mwana ucio tike ti kuguruka he kindu anyuire na maita kana ugakora mwana waku hihi ni akomire gitoro gitari kia biu ikana gia kawaida itondu riria mwana agikomire na ndanokira ri na akoma the following day na ndarokira ri ati uriri wewe mama ciari ni ati ugwika uguciria mwana waku ni murwa ni murwaru ugicoka gukinya thibitari uratumwo kinyata agathi mwaroro kana hari dawe kite ate ahuthirite undu cio gastura cia ringi makarigwo riu tukurora na ku makarigwo tugwika atia tuguthii na ku na ndeto ino karitiri tuheiria ciari angi muno tondu taru maita maingi pasta waru iguire ndina cases nyingi muno ndirahandu taru cia cianake na muno na anake na iritu matura ina ira andu ega muno undu na muciari umwe muiritu ake ahirwo da drug tondu niraheo nikinya mashukuru tareke tuge ta campuses campuses jiguaga na never tieti horo ndina gikirete mukonde ati ni heanagirwo sitagwa ati agukumathia kurira kiria dining dining magakorwo he haria mundu athia ako yagekira saine ni wanyita kugo iranyu it is the order of the it is over all down of the day no kugo mwire tu cio rugano rwake ni ati ahereirwo kuria ati kumenya no anyita na riria mwiritu ucio atwikire ni ahana ta mundu urarekia bao na aciari ake makiokoya ikinya ria guthii kurora na guthimwo ni kii magikora mwana uyu ena ndawa cia kurebia metha kamaini na maita maingi ukoraga mwana ucio na ringi onake ni very innocent koguo uhoro wa ndawa cia kurebia pasta waru ino njugi it is a national disaster na aciari aitu na ciana citu ni irabatara kurutwo
na gucensitize uhoro wonyui wa dawa cia kurebia o mwana atanakinyia miaka tondu ona ti miaka tondu ringikorwo ci dawa ici cinginya primary ri no anyita ati akerwo ukikunywa hii utashika masomo vizuri sana ndona ukikunywa hii utapata mtihani yote no anyita tondu maita maingita ni ndirikanaga muno twi high school kuri andu manyuire dawa na ni nguo uguo manyuire dawa na ni magurukire ange as we talk tondu hinde yo niguo hinde yo githomo giekirirwo viu ati utanyitite b na a nigetha thie campus nduthome nduthomete no gakirirwo ni ari ange ate wanywa gaka ni uthie pio tavangi kwanza ni anywagwo muno wanywa kana ukirwo atiriri wona wenda gucimba mugunda ikemwe taitika gucia gucia na ni mogo gucia waingira mugunda odori okire ho pastor waro ni atiriri vagina dawa icio ingire ni you know what they tugani stimulants na kiria ciikaga ni gucenjia meciria ma mundu wanyita ongoro ndu ni ta gucimba kou werwo onywe ni ugucimba ndowe cia kuonereria icimba ni kuoguo ugucimba njiguwa macimba matekuinamuka iyo na kwina mundu umwe na kuu gwitu wekire uguo ii agikorwo ni anywa bangi na akigucia we akiheo gibarwa gia gufika mugunda agifika ari ifikiro ini atekumenya ri agifika kuguru gwake haria mbere agitinia na ni akoigwa ruo ona dalalirikana ni yafikire agifika agikinya handu akigwa ni uri urire na daramenya ni uhoro urikihe muno pastor waroi ni gukorwo riu dawa ici no anyita ici njagia mundu hakiri akahana riu tiwe Sieko ingeire konia na keito taru kumuranga ndiraiguaga ona some of the experiences in life ukaigua mwana ni arepire nyina ndio kana ni waigu ici mwana ke taru joyo wa miaka 22 arepite nyina no anyita ukaigua nge ni anyitire kana kanini mundu ucio kwaria ma maita maingi ona njera na ni tokira nyitire shushu mukuru shushu wa miaka 86 augiririo imari handu oreri athire nyumba ewe ngethia ikora kaithi tukamia ka 10 no mwake kanyita are muri ugu agithia kiakana ka mwako mwaga miaka ii agikanyita tondu hakiri ciake riria anyuire nyamwire anyuire tondu ni gukuringana ni ki anyuire uguo niguo muonere kirie setiri akinyua uguo niguo mwathiririe nawe ona ndare kuo ndare guku koguo na ndarana tahete ona maita maingi ngona ona thirikari ni iragika wega muno ni nyitaga andu acio no we handu ikora gwitigithie tondu riri mundu ucio ni anyitwo na ni vangia kunyuite agathia gatuirwo kioho gia kinyonga no anyita no mundu ucio ni vangia gwikite atia kunyuite no anyita koguo gwiciria tondu ona gutuika turari uhoro wa thirikari ohinde ciothe tugatua maundu mothe no thirikari ri gwiciria othirikari oheo kana ithuĩ ta individuals kana mundu uria wothe any potential person eno tida ici wa kuoya undu ucio na kuoya na njĩra nene mũno kũringana nawe wĩ ta mũtaranĩri wĩgiĩ ũhoro wa ndawa icio rĩ tondu nĩ igũtha nĩ kĩgũthĩte andũ aingĩ ũngĩanjia kũrĩte kana wanjie kũmĩ gũcihe kĩwango nĩ andũ arĩkũ maraafektwo na arĩa nĩ andũ arĩkũ maafektĩtwo mũno nĩ ũhoro ũcio wa ndawa icio undu uria kuringana na research iria njikite ngituiria andu aria maafectitwo ni unyui na uthiri wa ndawa cia kurebia ni anake aitwanini anake na airitu toto anake ni andu aitwanini o ta uria turonire haha ni urona no wa maafectitwo ni HIV HIV and AIDS ugakora kuma the age of 15 years to 25 years ni o maafectitwo muno bomakaga ngira mundu ngi handu hangi nyima ngamwira ni tukuroneka ta tutagukorwo na generation flani kahinda geguka na ni ndirikanaga ona hindi ya njohi ni ndirikanaga hindi ndandikite ka proposal ngauga ni hari hindi tutagakorwo na generation flani ni undu wa njohi undu ikiri okiri ki group ini giki kia drugs no he hindi na ni undu very serious tondu njohi tukituirie kana tugithoma twathomaga tukona njohi ti undu wa ku reverse no anyita wanywa bangi ni wanywa na dogeri bas wanyita diraraga ni gukire na rehab na meditof sitako detoxification centers no kiria ciikaga ni go suppress kunyihanyihia ni kunyihanyihia undu ucio no bakie tugithoma tuonaga miaka mugwanja
it is very active. Na gutuikaga ni irurumukaga ona mundu angihoroka thutha wa ihinda riu no ogwo kwiragwo ni irurumuka no irurumuke mundu ni kwaria mari no igwa ndithiraga wanyua vangio muthi ni wanyua gutingicoka gutuike ati ni guthi thibitari ati utuike ndunanyua ni unyuite na ndiumaga okay kira ikaga ni gusuppress ithi wathi ko detoxify ni gusuppress suppress ago ogoro ni mathia rehab do no detoxification imekaga ega suppresso no vagienye weke ni okay ni ingirana thakame-ini ndokere turuba thakame yothe kana tungikigare wow ri tugicokereria tondu ni ugututariria tondu ni uratuika introduction injega muno ni ugututariria maciaro ma fangi icio na ndawa icio na mathina maria a family cicamanagia namo tondu taru ni ngoretwo ngika program cia jera gathinga kora ndo ingiaria muno muno meku mundu eku ni undu wa kunywa fangi icio ekire ki undu ni undu wa kunywa fangi anjuire fangi akigutha mundu akiuraga nigetha tuone atiriri kana kuri undu tungiteithia nigetha andu matige kuhuthira nyamu icio mwiroreri wa Njata TV ni thengio muno ni tondu wa gukorwo wi hau na no nyende okorwo kiaraniria na nie uria mutaramu kiuria kiria giothe ukienda kumuria na no uhuthire namba ya 0701171717 na uria kiuria na ningukorwo ngiguthongiga ngithoma kiuria kiu ukiandika please ndukariganirwo ni kunjira maritwa maku o undu umwe urandika kumaku ningwenda wikare oro hau twambe turore wonjoria ni tugucokereria thank you muno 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 mwiroreri wa Njata TV ni twarikia gucokereria ngwiraga guku ni kwa Njata TV utheri wa ruriri tafarira ni matiruka ma muturire na turaririria uhoro uyu koretwo ki affect andu aingi muno toria mwana ona ngimurehera tafarira cia jera mukona andu ucio hetwo ni kuraga ucio hetwo ni kuiyo ucio hetwo ni kunyita mwana andu acio the daria nao mudu gwitwa Aunty Ruth joka anga kora kihumo kiao ni uhoro wa ndawa icio muno he no ndu ura tumire jigwe no nyende kugwetha nigetha wariririe uhoro ucio wa drugs kwiri ndirathire rehab imwe na ni rehab ginya ikiri na shukuri ya high school ndirakora kamwana kamwe ge form 3 na kamwana gaka ri waigwa ge form 3 karanjirire thukuru iyo kari ni ya gatano guthomera nigwo ndiramuria niki aranjira tondu a introduciruo uhoro wa fangi muthenya wa mbere uria aingirire thukuru akinyitwo ni aria mamwamukirire magitua arata ake na makionia ciari ake mwana wanyu ni turiroraga e moko-ini mega turikuroragira na tondu ndari mundu oi muthenya ucio niguo aheirwo fangi hwaini akigucia pavu cia mbere akirwagerie kiumia gia keri mwanake ucio niwe watumagwo fangi athi akagire kuri iguragwo tondu we ni munini na ni wa form 1 ndeurio haria ni soja uguo wende kurio no arahuthirwo ni andu a form 3 na form 4 uhoro ucio urangia muno atwaritwo secondary school ithano niguo muciari ucio ithe ndaracaya muno undu ucio ni undu ukoretwo kuo pasta ni njui case ya muciari umwe ena ciana ici igiri mwanake wake ni mwanake mugi muno ari mwanake mugi riu tondu ni past tense na githi thukuru njega muno thaini wa bururi na ari mundu ari na mwihoko muno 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 nake na ndari na ciana ingi ari ona icio na ndake na muthuri riu koguo ni onaga ona ndako itari na muthuri ndina mundu ukandugamirira thaini wa uturo wakwa wa thutha undu uria wakiri wa kumakania reverend ni kwamba ati mwanake ucio riria thire high school oguo waheruka no gwikirwo no ndu kesi ino yakiri tofauti tondu neighbor ni wa mwintroduce ire ki unyui no tumiri wa ndawa cia kurebia uhoro ucio ni uhoro uri wa kiha muno muno kiuria ni ukuritie atiriri what are the repercussions kati mukuretie maita maingi ri mwanake ingira unyui no tumiri ni wa ndawa cia kurebia ri
Ru tocio wi thukuru ri. No igwa umite thukuru imwe imwe ithano. Ongimuria ngoroini yake fio riri esoba tondu riri akwiria esoba. Nionaga e very guilty ri. Ah no ni uri atangihota ku reverse tondu already mundu ni addicted already. Ni wanyita. Ndiu nikio kinyaga handu agakiajia kuhana te kuyimena. Nito iguite cases ona ndina case ya mundu umwe at the moment weitita araitireira. Na ni ndawa cia kurebia. Ni wanyita. Tondu he hindi kinyaga no wende gutiga undu uyu. Uko utiga ati tondu waingira ni waingira na kuma ni very difficult. Niwe ndijerega kwirorera movie ngi cia andu ana guko cost ta kou ni kuo unyui na utumiri wa ndawa cia kurebia weheire ugakora na keito manyuire nginya ici cia gwitheca ni wanyita mundu no nginya aingire maundu-ini na iundu tondu no nginya waigaga thimutagaka hau ahurie tondu angikorwo one mundu ucio ndangiandikwo ni mundu ndari wira angihota kwirutira tondu thaa ciothe hakiri ciake iri mwiraga gwika atia guthii kunyua nyamu ici nduiguaga ruciini makiuga ni marathii kuruta roko we no andike mundu urutite roko kiroko na ndari wira arutite ona ndawa icio tukigua tweheretie njohi ya nondu o nyamu icio njohi icio tondu mundu unyuaga cocaine kaa mundu uhuthagira heroin ndangihota kuruta wira wake atahuthirite nyamu iriku koguo kindu kia mbere mundu ucio atuikaga ngombo ya nyamu iriku ugatuika muoho ngombo ya heroin no nginya withece no nginya uinhale nona anake aitu amithaini no akoragwo na gum blue no nginya ainhale nigetha ahote guthie mihango yake angorwo ndanyuite ndangithie njira kuona mutumia ungi aririte maithori muno akihoya ahuthirwo tondu mwanake wake atethecete ainainaga kuinaina wanyita kuinaina kuinaitha ona ndangihota kuma ha nginya haria no atheca nyamu iyo tondu riu naingirie thakame-ini wira akanjiriria nomari kanyita raini na akaruta wira he riu maita maingire mwanake andu aria manyua ndawa ici muno muno no nginya ngire uhoro wa uici maita maingi ndehota kugia na family tondu no ngimuhikira maita maingi ni atuikaga affected economically tondu we wira ndakaruta ni atuika mundu twitaga dependent ni mundu watuika ni ta kionje riu riu ni atuika murigo kuri family tondu mundu ucio ndangiteithia kuria kunyua kuria kunyua tani kesi yo ndirakuhaya mutumia ni ati mwanake ucio ndari wirarutaga as we talk mwanake ucio ikaraga hau enda kavangi ga kugucia no nginya eti na no nginya nyina mune aga kumune kuguthiri yo kana nyina niwe ukumuhe besha akagure vangi no nginya ngimune tondu aga kumuneri tathikiriria ndenda gukuonia horo ucio hari ukinyite ana ti mundu umwe ni mici mingi ndi na mamuthikiriria mwiroreri ni witness ya ati atangenyua nyamu iyo aga kuiya thimu ringi aire akiiya indo ciothe igithira mwiroreri ni njuu ya mwene ira kugu maire thaburia makiiya thimu cia nyina makiiya indo ciothe cia nyina nyina aturagia cabi haha nigetha muriu ndakaingire oe kiria tiri methaini na to a point ligeru ugone tawe wisingo mathare ndure na mundu wa gugu defend tetigo kuguo ogoro no nginya roke kuruta roko kivau kana 50 wa huthagira no nginya umune nyina ni woku mune waga kumune ya guke kuraga riku gwikinyete handu ati andu aya ri riu ne issue ya ati riu no nginya ni uraga ni muci aikoni ya guke kunyita kia hinya ri tondu riu anyuire meciria make mamuonetie undu furani no nyita no ndu ucio waga gukinyira mundu uria uma hakwi nu ni nyina ndeguko nyita ke nyina nige wao tanyitirira hau ugu mwiroriru wa njata ni urakiigua uria uhoro uyu cacire no nyende unyandikire unjire hau itura-ini rianyu kana kuu muikaraga ri uhoro uyu wa bangi ndawa ici cia kurebia icio cia gwitheca cia gucuna ingi ciitagwo mutu kana cia kunungira na mbaki na nginya nguru no nyandikire unjire area-ini iyo yakwanyu gukoretwo kuhana atia uhoro-ini ucio tutigaikorwo hihi no uhoro turagietherera wa gukiaria na ni urakiigua nginya kuri aciari magoragira ciana ciao tondu akiaga gukinyua ndari undu angika ni kuragwo akiinaina ona kwi mutumia wa njirire ni agoragira murume
Tondu akiaga kuminywa gutiri undu ngiona kana muci ucio. Ndu gutirea gutinywa gutithabwo mutithie kondo kana ni gugikua tondu maita maingi ake. Kuinaina. Kuinaina kuno kuraga. We kotararirikana hindi ya njohire. Ma njohia ito matigithio kunywa njohire. What happened? Andu aria mari wadi ni kimekire. Na bana ni guko yakwire. Tondu mwiri uramenyerete ndetereko. Na all of a sudden ni waga kumwira ni ta wagite kunywa mai. Ona mai no megega hitho no ikaikarange. That is even worse. Ni kuguo uhoro ucio wa dawa cia kurevia ni Pastor Warowi. Ni uhoro ujikirite kieha. Kieha itoe uria tungika. No undu mwingiuga. Ni ati kanitha ni ngwenda kuga ena wira munene muno tukieheria thirikari ikirio no kanitha na mathukuru na media ino eta guko turi twina wira munene muno muno wa kuruta na ngai no atuigwirire the pastor tondu ndu kana generation ie thurari uhoro wa kuroma 15 years to 25 years na ti 20 nginya ringi ona 30 to 35 kana hihi ni tukahota kumirika haya kiuria kirie ngikuria ni giki na nikio nginya mwiroreri wa Jeta TV arageria kuiuria niki kiratuma ciana citu kana andu aitu anake na iritu makorwo ni marathie kunywa nyamu icio muno ni wagiye ni ukiai ni gutunio ni kurerwo wegai niki undu mwigienda kuga Pastor Warowi ni ati nigetha mundu ingire uthumiri na onyui wa dawa cia kurevia ni haria hari maundu maria matindikagiriria maita maingi angi no kwiendera Lazarus ikuria ndo ngi makoragwo makingira ni kwenda no ra akingira ra haine ciretie ni ra gakora tira ni ya muri atira undu ngi ni wagi kenjikire wagi hau tondu katikaire hari ya kungengana na kumathara wagi na wagi wa mawira ana kito ndu ni magire mawira muno haya riu muke ukiari uhoro wa thina wa umuthi ri o hau hari ukiuria ndenda gukuria tondu we ukiri mutarani nima na mutarani athi thukuru athomaga atiriri athomaga history akamenyara kuri andu moimite hari andu makinyite na kuri amarorete ndakwira ireti guo murenda kunjira inywe tatarani matuku maya maitu turatura mena thina muingi muno gukira uria wari kuo tene uri tware ndirwo naguo tondu riri nie ngirerwo ri iratu tutiekiraga nima nie ngirerwo ri tutiakomagira matrici twakomagira twakomagira ikonia riekiragwo nyeki wona mwagika ati utuku ri no igunyo iri thothokaga ku utuku ithu tukirerwo ri ithu tutire mwari wa 10 na mwe tukuraikira ithu tikira mwari wa 10 na mwe riu ri ithu tukirerwo ri mutu wa ngano wa ukaruga ndithemba waguragwo mweri wa 10 uharirio nguo tutiari igiri thina wari kuo mwingi thina riu niki kiagiragia hindi tukunywe nyamu icio tucinywe ke gucokerie giaku ngwire atiriri hari undu umwe utumite unyui wa no hothiri wa ndawa cia kurevia uigire kana wongerereke na njira nene hindi yo ti ati gutiari ndawa wanyita no itiari kuo na njira nene toria irikuo one ni nguga handu thirikari yo ihititie tondu ndawa icio ni ciingiraga yes no itiingiraga na njira teria ciikitete ciingirite kuguo ndawa icio ni ciingirite thiini wa bururi na njira nene na kuoguo ku access kana kuona ndawa icio igakorwo ari raithi muno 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 kwaria manie vakindira mioni ndi munene twanyita na nyamuta icio citagwo kokei na heroin icio ona kahindi yo ndio kasia kirikuo ndio I muno no no ngoro ciari kuo ri citi atwika accessible so easily nwanyita riu ni ciatu kire so accessible thirikari ikihingura mirango yothe riu ndike ka ni thirikari ndawa icio ikituika no cionekane na njira raithi muno undu ungi he undu tugaga twitaga urbanization anake na iritu itu ni maumire icagi-ini magiuka mitaha-ini ithe tiguo na nikuo nyamu icio cionekaga muno raithi muno kwoguo ni katika ire hali ya andu acio makiuma na immigration kuma icagi-ini guka urbanization riu ndawa icio igatuika ni raspread raithi muno
ningere ona thimu ithiti agiokire ithe andu matikiguraga indo nginya makagura na thimu ona icio ndu ni iraguru na thimu ndumira kanyamukaria gakoho ega na paso bagatumuki sumu we ureciria ni mugate riu we ureciria ni mugate no nyita kogu kuga kanjera ri tondu ndanathikuo ri ukoraga ndawa ta icio ri ahe kindu twitaga irresponsible behavior emitugu etari mikinyaniru tondu angoni athigari kana arugamiriri acio aitu anjera ri no megwitikiria nyamu icio cingireku cingireku nduku na tondu kahiu kero gatema ni kahiu gatema na miena yeri ona rihabu icio citu na ndiuki ndinoga kucihura majohere muno ukoraga kungi tondu twatua gutuiria research uigira kundu guothe wanyita ukoraga o aciarangeria acio no megucitiki kiuria tondu uhoro urani ni uranditugira riu ri uyu ni mwana ndakwira tondu okorwo guku mataunire kuria kiona wira na kuria kithomera ni anyu nyamu icio ndona riu handu athuke ri ndoya ndamutwara rehab na kuo ni gwatuika na kuo no irakinya no cingiraga ndamutwara rehab ndimweherie kuria andu mari ndimutware kuria egukorwo agitiirwo mahitia maria manene makoragwo kuo ri thini wa rehab ni atiriri Mary Hub winere no amenya riu ino ni grupu ya andu aria manyuaga ndawa tahura biseo riu guku ni kuo andu aria manyuaga ndawa makoragwo ngitigwo na tondu matihonete ri matietikirite matiagire matingitikira ti ni magithie matiki matikonyo kuguo ri ai sito sietaga jangiri no ndicitire jangiri isi sini naga ciana citu riu area yo ngetueria muno niku market resilient nene ikoragwo that was my research ate wathi kuria rehab iyo ri matura mini maguguo ri gutiagaga niku ciendagirio tondu riri akikoneka nyamu tukwaria na thimu guo guikeria guo ri ithe ndukunyita na ihenya e ona bona uruthingo ini ugaikerio ukanyita kiria ureka the ukoyekire tau woko mitaine ri sorry to say anake aito makora magithi ugu na nyamu ici cigwetwo wheelchair ugukorwo umwe cirije ni thuti arendia jireka kugerio mugu imwira sasa si unipei ri kitu yetu akijuria riu ni ka size iriku no ni haha formality ni thuti arendia no iri sensitivity yareka ta riu ironania ovuthu wa society that is the far society to ifuthite wow wow mwiroreri wa jata tv ngwiciria no urathie na mbere na kwirorera na makiria gukiigwirira uhoro wigie maundu maya madawa ici cia kurevia itumite aingi mathie jera aingi moragane aingi meke maundu me na magigi turire ni uri matiruka maguo we wi muciari ciana cia kuinyuite igakugia no amathomithirie ona thuri magekora me maundu ini maritu gukorwo tugicokereria thutha wa wonjoria na ndukakiriganirwo ukinyandikira ngukorwo ngikuhe namba twarikia gucokereria. Thank you muno mwiroreri wa Jeta TV ni twarikia gucokereria na we urahingurira TV yaku mahinda maya guku ni kwa Jeta TV na tafarira ni matiroka ma muturire turaririria uhoro wa uhoro ukoretwo kuo no gakorwo gitugia muno tondu ni mukiwi ni muonaga maingi muno ngithie nginya njera kwaria na andu na ngaria na andu a mitheba mingi mauria iki gitumite mohwo ngiaga kinjira ni ndawa nyuire ni bangi anyitirwo nayo na maundu macio riu turaririria twina mutarani uratutaraga twira nyamu ici ikinyite nginyaku no akiigua nginya ni iredio nginya guku mitaini ni iredio kuria tu twikaga ni kuo rehab ni iredio nginya njera ikiweka na makanitha ni irakiendio ni ugugitwira Leke tuge atiriri uhoro wa wendia no nyua ndawa ri umekiuka mipaka ni kirukite mihaka okay dikire na kesi gige kiuga ati ndana igua kanithaini kundu iredio no ni wake igua kinya chemistry ne iredio chemistry kuria tuihokete muno twarwara nikuo tuthiaga prescribed wake gura ndawa iria wake andikirwo ni ndagitari kuri wanyita
madhukuru denare na kesi dirahanduraga ya mwalimu akienderia ciana dawa nijo ndongitikia kana muthikiriria kana mwerereri undu ucio no awikire kacha no undu umwe ni ati akinya society thigo turuga ni rotten ati mwalimu ni ekunyita atuike ni ekwenderia ciana dawa na njiririku ruo hihi ni ona njira extra ya guthondeka an extra coin tondu ringi hihi mucara uria arakeheo hihi arona totarakimuiga totarakimuigana na haha hena customers ready ati agatwara dawa kiwango kiiganona thukuru thutha wa ihinda riganona ni kugu ndathondeka tumirioni tuigana na kundu kuria kwi mbeca nyingi muno tondu mugaga ni cukuru ni cukuru hari andu ake matuikite aganu muno mararuga keki nyuka ni rona ndeto yo na midini ati kuratuika mundu ni araruga keki no ndu ni arenda iguru muno agekira nyamu ta muno ta vengi ni ciaka ni cio marekira muno nigetha no ti andu othe nigetha ciana ici ituike addicted ati mwana ucio atanaria keki iria no nginya kete no nginya amitagie no nginya amitagie okira ruciri no nginya uge ire keki reke ngikwire reverend he handu thukuru njo ciana cira strikeaga ku strike na icio yari keki keki ga keki kau na ga keki kau kari ka mwalimu munene the head teacher of the school no was a prayer anya mwiriko eno no tondu ni athukirie ciana urenda kuga athukitie generation igana the tondu mwalimu ucio turite thukuru miaka igana ona ni wanyita riu ri mutarani ri we anti ruthu ri tondu no gutiri ha turathi gutiri ha ri yes dawa ici ni irakiendio tugitikie ni irendio ithuku kiugaga ni flood market it is flood ni muyuro muyuro kuri aguo the turi ciekuo muno riu ri ni ha raini yurire ni muciari uremetwo ni kurora mwana wake ni society iraremwo ni kurora ciana ai ni mwana uraremwo ni guikara uria kwagirire ni ha turatera raini kiuria kiu ni kiritu na ninge no njuge no kiguthu tondu uhoro wanyu unyui no tumiri wa ndawa cia kurethia ri ti hindi wanjia no he kindu twitaga recklessness kana kupuza kana kuira kana kunyarara dikie ka all those shugo shio shio the no ihoze ka kutuika ka kuira nguraro ne kuiberu kuiberu tondu oriria machirie kuona kamene ni thirikari jumite ha oriria achirie kuona kamene ni ka unyuiro tumiri wa ndawa cia kurethia ni magiriirwo kulan na kundu kungiuria ndawa ciikite ni wanyita ni haringe burimu muciari ndingi burimu ureri muru ona gutuika kuria ciari marerete ciana uru no he kindu twitaga kurigwo andu aitu ni mambire makiaga umenyo aciari aitu ni magire mundu ngiuka tuciitaga sensitization amathomithie na amonie mugwati maria meho kana ciana ciaku ngo ni mwana waku ungimumenya nake umenye ni anyuhuthagira ndawa ino wagirirwo kumenya kindu twitaga urutani ucio ni wagite thirikari ni irenda uria ikaga civil education yagirirwo kuoya makinya mahiu muno enrol andu mathie thiini wa matura maitu yanjie kumathomithia na njira nene muno uhoro wa unyui na utumiri wa ndawa cia kurethia tondu to ciana citu iratumira ona thuri thitugwo uga ona thuri mwanyita na ringi tugatua nginya tuiritu itu ni twega muno wa ona airitu itugakora na marekate no maratumira wa muciari ni mabatie kumenya makamenya ungimenya atia mwana waku ni arahuthira ndawa cia kurethia ni njuo kiu ni kiuria kimwe kiuritio ni muthiki ni mwiroreri witu mathomithio ni njira iriku ungihota kumenya mwana waku atanathie boarding school tondu maita maingi boarding school ni kuo ciana ciuragira njariema I tondu imureri na ni tho ndutanaga ureri boarding school watwara mwana waku atakinyetie miaka ya ureri turatwara ciana citu thukuru ciina miaka C class 4 ati nigetha wohoka uhote gwetha mbeca wamuikia kuu thukuru agakora ciana iria cianogiria ciari igite oko kuu ciana imwe ikoragwo ite iremete aciari igateo thukuru uria arimu aria mangikwira uma
tondu kulima ari mari mu real agikwira ma ni mari mu mwanjirire atiriri anti Ruth ni ndorio ijorio igiorio igeku advice urere mwana waku nginya emenye amenye at least mwana wa class 8 na form 1 mwana mugi na tondu mwana ucio tikoronda ri uratindo kimutwara boarding wake na mwana waku ni oi nginya ngoda ngihota kwihurira mwana ucio ti responsible ona kedo ikiri araria niki ati mathie dining korea thukuru na ciana iringi kwe ciana ndangihota gwitikira kiawe mwenyewe irio ciareho haria methaini kuri twana tungiwira watu ni guthi tugikiragera twana turia tungiki tudos manyita kwogwa ciari itu ni marabatara guthomithio ciana citu cina wira munene muno aciari na makanitha kwaza muno makanitha mokire mathomithia ciari na mete wanarika taru tuna mucamanio munene muno kuria gwitu rwa east tuthomithie ciana citu kanitha wa uingiria hau ri no nguona hakirito ha asa pasta wa ndu hira haha tondu inyuiri no inyu mugaga ri kanitha ciari ri itiraga ndu uhoro wa matuini ciraga ndu uhoro wa gukuthi na mutirenda uhoro wa gukuthi murenda uhoro wa matuini ndi mutarani pasta na no ngirutanaga uhoro uyu mwega wa guthie na kuria matuini no ndu ria njuwi gukuthi twa waikara wega igoro tutikari ona tondu mwana wakwa ngituika wa kunywa njohi na ndawa cia kurehibia gwage farari ndakuhinga ni ahinga na igoro riu no njage gukari ona tondu ni nguingira thiini wa maundu hihi ngeci iria guthie gwetha uteithio wakwa ungiuma nako ithe ndu ni guandu mekaga makari guteithio wa ungiuma nako magathie kwetha moteithio kundu kungitari ni nje mutumia ajirire anti Ruth nie gutire kundu itathiite guthie kumenya mwana wakwa niki kiratuma a behave ogwara bi ginya rori undu wothe ginya kuria kwandu aria mekaga ati wow haya riu ri tugithi gutiri hanguri atiriri nima muciari noiga muciari ndungihota ku kumu blame kana kuga ni muciari urigitwo ni wira wake haya ti society kana muingi ile meto tithirikari no njo ndirageria gukwiuria atiriri kwaya gukorwo mitugo itu tandu matuko maya ma umuthi yo no isenjetie mitugo igakorwo ni isenjetie muno handu hanene muno oge ugihota gucokia meciria na thutha pastor Waruiri no ririkana wari uhoro wa hindi itu kali hindi itu ari ri yo ni tene asa ti tene ondu uri uri wa mani atiriri miaka ikumi kana mirongo iri kwaria ma pastor Waruiri ti tene ti tene niguo na hindi iyo ni vangi no yanyuagwo ni ndi thukuru ri miaka ta mirongo iri uguo mithiri ri vangi ni ni ndamionire uguo ngithoma na ngetherete no muno ndi head girl ngirwo no ni nguragwo ni aria angi tondu ni ndaruta thiri yati kuri nanake mareka atia maranyua vangi no horo ucio ukinjikira kia muno nginya ngiigua ta ngoremwo ni gwika kigeranio no ndu uria wakirima ni ndanyitirwo guoko ni mwarimu umwe na kien karija kijira Ruth don't mind I'm there for you hata ikifika kukupeleka nyumbani wa baada ya mtihani nitakupeleka yeah he security na ugo ni kukuhana ona matura maitu kuri andu na muthikiriria ni waniunge mkono umuthi ungijira itura rianyu ngania ni endagia ndawa cia kurevia ngania itura rina ni endagia ndawa cia kurevia no thigari ciathie kou ithiaga ikaheo gaiki itagwo ki kanyamu gasai makagwo gudianda undu cio ni ukanjikira ruo ni ati thini wa itura ri mundu cio athukitie ciana ciothe cia itura ri no anyita na togwa urua ndawa titanjohi ni ati njohi yaingira thini waku kuma ti undu ri raithi tugira kapafu kamugwo gavangi kanira miaka mugwanja gataumite kapafu kamwe ukorwo wiku riu mwira riri kiurie unywete pafu cigana oga pafu miaka mugwanja oga pafu kawo miaka mugwanja riu hure maita nigetho kimenye
Hagiri onyuite. Ugwati uria wi. Wina kihoke ya miaka igana. Ngirageria kuyuria atiriri anti Ruth. Tonda kuria uhoro wa mitugo itu. Na guko thutha ri. Na haha thutha miaka 10 miaka 10 miaka 20 thutha ri. Tutirari na umenyo uria. Ciana cia riu ciina. Ah, ciana cia riu ciina umenyo. Kirikwite ugacoka tukauga atiriri midio ino ri. Hario ha undu ithukitie. Todo ciana ciito lifestyle. Manyita horo lifestyle. Todo ciana ciito cierorera maundu mari irona ma TV ni ri. Ikenda gukobia. Na maundu make na tiriro. Gatetiguo. Ithe gutire njigua nyamu ciitagwo computer gote. Tricks. No ni renda gwika ugu irona. Mwanyita, uthogo, tuko tuita urbanization. Ne urbanization ni kani guweta kwa te. Uthogo yu. Na ulehete vena. Todo idhui ni ture dagoi karatadu waliko. Nodori ukele umone nena wavata niate. We are Africans. Na togo tuaturi Afrika. Na kututike sejia. Na totikuwa dagoi kira ati turi Afrika. Tokuwa dagoi tuikata adhogo. Tuikarage oli adhogo maikaraga. Lifestyle isho tuikarage tao. Which is very impossible. Kuhu era bidi uige okopi kendu fulani. Na mituguweo, kituweli ya meneo dawa isi ninyi wako muno. No hii hidiki yao asio ole mautako katel dawa isio. But odulio kiri mune ne, idhwe ona iritrasi. Oye ulimo, no orato gia. Todo na aduwalia maranywa dawa isi hili. Ona tiadome na kule emale. Neto wana toto tuto toa high school. Waga toara mwogu wauga. Tamu ya bere ya kere ya gata tore, neka nyuile vagi, neka hailu ni aduari yagi. Na kuwaka thiri omenyo. Toto netuwa gire bosi dhomi dhia siyanaji, mwanage vye kudona ba kumu, kukukweta kuwore hili. Kumu haririria. O haririria mwana waku. Age vye for mwana. Na alia mara vye boarding. Omwele, leo toto ni ulazi for mwana. What are you expecting? Ni maundu mariku gutungana na muko. Ni ugukora njagiri nyua vangi, ni ugukora ngi makaga ABC ni maundu ni maingi. Aciari itu ni marabatara guthomithio na ciana citu. Marutwo na njira nene muno muno muno. Na niho ndauga makanitha niho mekuingirira. Tikuga ati uhoro wa iguru ni wa iguru na wa gukuthi ni waki, ni wa gukuthi. Na ni marabatara ona gukuthi. Marutwo uhoro wa guikara gukuthi. Ma guikara ate na ndawa icio. Haya. Kuhutia tu hanini. Mudu nywete vagi. Ebi hivagate. Mudu nywete vagi le. Guga muno maita maige ni mudu wirigitu. Wani mudu utakora we mwenyewe. You are not yourself. No anyita. Ruwe dole we. Wike doke ge. Toro maita maige le. Ndio kani umona huko vara ini mudu nywete vagi. Ona dogeri huono ge vio kuna vara. Ni okuona mundu ringi athiete tondu ni ateire bawi ona gute bawi ni mundu ni aguthia kiaragirio ngi ungi ni aguthia kiaragia maundu na matarikuo tota munyi wa njoi ndaragia uhoro wa ngombe ciake na ngundu ciake na manyumba make na matiriko kugo mundu ucio ndakoragwo ari we mundu ucio ni mundu meciria ini make me upside down onaga maundu uria matari iyo ngone nyumba ino aramiona na iguru handu hana Nwanyika. Nyo kwa mwona mekiri ya mwane mufutu wa wikiri itathe ya la wira. Njiguwa la agithio neka mutaro kama hae. No waikale hau mwena ini ya legete kuliga todu niru. Niru wero nene mwono. Dage hota kuliga. Niru wikora gagene mariga wole gali mwono. Todu watu wa kuliga kwa na gali ta eko nene. Na gali ye hakuwe. Okali wali guo agekate ya. Nowe mesiri ya make. Marona gari weri kurai muno kana angema kona I hakuhe muno nanyita angema jerega kuiguo ngi akiuga ati ati ukona mundu ki atengerire atengerire thoro meziria maramu oni uri atengeretio nanyita yani kugu ni mundu ucio he is not himself ni mundu urona na niki akimuga ni kuguruka na ti kuguruka jerega kuona ngiruai handu ngiuga mwana kiyo koni arorirwo hindi ria ndamuonete Dagiri hano mo, todo dali muguruki. Noko niyo irodhi kwa siyebele, ni agia vire na adhote. Age ni maigira akodo tuitaka depression nini. Todo dhuzo wako nywa dawa isio na kweme nyari, na kweme nyari ya hegeshi iteli. No, ede kuma. E kuma te. Lukuma dhine wanyui, no otomeri wa dawa. Ne wukona kwa wewe na molito muno,
no gayare bere igoro hau ha kuma no tugukinya ni ndiri yo hari ha mitugoine tondu ni gutiri ha turagitiri ha tondu ndie kana ni mitugo itu icenjeti hanene muno maundu maria mekagirwo hithoini ri umuthi umekagwo hatharani gutiri na mihaka ya maundu muno Galigo atiriri ni undu wa mikariri uguo ndu maikaraga ri no ikoro ni niyo imwe iria itumaga ciana ici kana anake a mathii makiria makagia kuhuthira nyamu icio mitugo na mikarire ri irio part ira play one tenere ni kwariti horo urbanization ando makauma kuma icagi-ini guka mitaa-ini mitugo iria tuikaraga nayo guku mitaa-ini ni tofauti muno na uria tuikaraga icagi-ini icagi-ini nyonaga nake mena nyumba ciao guku ri itu tuikaraga nyumba imwe mitugo ni yagire tondu ukoraga mutumia tanie ni akirire kinyatha na ena mwanake wa miaka 21 nyumba ucio ti muthuri ucio ni ti mundurume wanyita koko mwana kio cio ri ni hakinyaga handu kana iritu tuge mwana kia rera ni irio na iritu mikirire itu ta tumia ringi gagikorwo ti decent okay ucio ti undu munene ungigituma andu manywe no no umwe wa maundu mamwe maingi tondu riu ri mwana kio ni atindikire irio gakona kao ndu no mundurume mundurume ni mundurume na akore wa 16 ya e mundurume ri ndari atiga gutuika mundu ni mundurume no ri wele alona na nyina na ari anyina ri ikamuthindikiriria maundu-ini maundu mau ekumatwara ku ndari mutumia nwanyita ni maundu itangihota gutariria wega haha mitambo-ini no ngwiciria ni urangia na niciria ria ndirenda ku drive home mwanake uyu ri athi acamania na anake arika riake ri maita maingi ni ukoraga niho tuugaga maingiraga utumiri-ini wa okorwo ni ta nyamu ici citu citaga pornographic materials tondu ni agicionire mucii o hau noho aingiragwo nyui-ini wa ndawa tondu arata ake ri ni marithi hihi na uhoro wa bad company ucio ndiaga gutigana thutha uhoro wa icera riuru akanyitana na anake mena macera matari mega nio mekuthi kumuthonia mutu akibilivo unatumia hii una ere misli ugatuika misled ugatuika misadvised ugatuika mundu utana ta uria kwagiri agateo akerwo ikifika hapo buda unatumia hi agetha solution agetha solution wow leo ega koro ti solution ni problem no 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 ndu uria wa mutindikiriria njireka kuona ka video kamwe ka kiuga kitareria uria mwana kiugaga kwake ona pornography na nyina pornography na mwari wa nyina itondu riria nyina akiumire kirite bra oka sitting room aigereira magoro kuria igoro ni program marona na sani yake ya tariko ya githata giki giutuku riu mwi hau no pono murerorera mutumia na murwe mitugo na mikarire itu ni twacenjirie tukiura njira tukiuna tukiuma mukaroine tugithie mikarire ritagirire rä mitugo ä gatuma ciana citå cingä re iå ndå-inä na maå ndå na no ngai atå teithirie må no mwä roreri wa njata tv ndeto ä no nä nene tå ingä hota gå kä mä rä kio må thä tondå ikä rä ona wariä wayo he kanyamå njä rä te gå thoma ngä rä kia nä getha tå gä tirihe anyui arä a bangä magathia andå gä beri-inä kä a må githi gweterera må githi no ti å rä mathiaga å yå maumagarä tie å kä å rä a andå maumagaranagia tå thingå twarere ru haice må githi mathiä rä må githi å gä å ka no nä macå ngä te å guo ndagä kairia må githi warågamire harä a ri matiamenyire magutå kire makä ona må githi nä gå thiä å rathiä magä kä uma thutha ihenya andå erä magucä tie bandi arå merä mena hinya biå magä gä teng'erania naguo å mwe akä rä na ihenya agä thiä biå akä nyä ra må githi agä cuhä rä ra å rä a å kä ona å rä a nä acuä rä ra rä agå ire harä a rä agä koma akä oya magå rå igå rå akä anjia gå theka rä u agä å ka akä å rio nä andå atä rä rä wathekio nä kä na må githi nä wa må tiga akä mera ca tondå rä rä niä nä ningå thiaga
ore aredi akumagaragia riu niwe wathie riu uri akumagaragio ndanathie uri wa ukumagaragia niwe weka atia ikire maundu maingi na gutire ikire gutikire itagithekago ndakwira kai no mwega tuge mwiroreri wa jeta tukwamba gukinyia ndeto hau kiumia giki ukite ni tugaciwerera na ngai atateithia ni tugakorwo na andu meguka aria ma affectito direct ni uhoro uyu tuigwe kuma kuria ciari uhoro uyu makinyitie ha nigetha tugerie gwetha kana tuone kihonia tui ngai ni gututeithia riu mundu ugwitwo Aunty Ruth tondu gukirio andu aingi muno maki affectito ni maundu maya na ringi ni akwirorera na ni araigwa tiri ni ndirabatara uteithio wa naihenya wonekaga ku thank you muno pastor Roy ah rakia tuge wafishi yaku iri guko Nairobi ungienda kunyona ngoragwo nyumba itagwo information house information ile yo haha ku ina afia center wale handu heta ku Tombaya Street na nilingire na namba ya thimu ukikindu kuri andu mekunene matakihota gukinya Nairobi namba yako ya thimu ni 0721 gushira niyo ile karamu na karata thi 0721 861 034 nikushokera rege 0721 861 034 maita maingire kesi ta ici ukoraga ni wide muno ti kesi ingihota kuhandurirwo ringi mundu ndangihota guka Nairobi tondu ringi ona ni mugoroki maita maingire kyo ndaheana na mbeo tondu mundu ungi ari orungai ndekinyitana na mwanake wake arehe wabici ingi ni haritwaga ungi ari na nyuki tondu tugithikagiri tukio twiroragirwo kundu kuraihu kuraihu no twariririe na tumenye anake aya itu na iritu aya itu tungimakinyira na njiririku koguo woya na mbeo 0721861034 no hote gukinyira uhari uri na nitukurutania wira na kaini egututeithia tuhote kuhurana na unyui no tumiri wa ndawa cia kurebia wow thank you muno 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 Aunty Ruth na ni tondu wa weguka amen na gukorwo wi hamwe na ithui akurehe umenyo waku guku kwa Jeta TV endelea hoka mwiroreri ni ateithika na kiuria kiria giothe ena kio no gukorwo ngigithoma thini wa tafarire yo ingi itu iguka ni tukwenda tunyitane hamwe moko nigetha tutuike akurwa na uhoro uyu tondu ndu cio ni umwe wa maundu maria ngoretwo ngicamania namo muno kuria njera kuria ngoragwo ngithii akora andu ni mohetwo ni undu wa itumi icio na tungihota gucenjia miturire itu maundu no magire tafarira ni matiruka ma muturire ni ngugutarebaga njetagwo Pastor Waroi ngikwendithiria utuku mwega na ndugakiehere na ndukenyenye mitambo yaku guku kwa Jeta TV utheri wa ruriri nokuo tukurehagira maundu maria mega muno maundu matari maunjuge tugakurehera ngogoyo ya uhoro uria mwega na tugakuhe uhoro na njira ya ngitau thengiu muno njuge ngai wa muoyo arokurathima